Arĩmi aingĩ anini gũkũ bũrũri-inĩ maremaga o irio cia kũmateithia o na bamĩrĩ ciao, no rĩu nĩ morĩtio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ na ũthundũri harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na mona mbeca cingĩcenjia mĩtũrĩre yao. Tekinoronjĩ ĩrĩa tũreka na ĩrĩa tũgagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ĩrĩa ĩgũtũteithĩrĩria. Ta rĩu ũhoro-inĩ wa nĩ tuge ta ũhoro wa weather reporting, tekinoronjĩ no ĩhote kwĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa, ũrĩa ũrĩ na kũrĩa, nĩguo ahote kwĩharĩrĩria ũmũthĩ twĩ mweri wa mũgwanja, ahote kwĩharĩrĩria kahanda mweri wa kerĩ kana mweri wa gatatũ wa 2028. Ũcio nĩ ũhoro wa tekinoronjĩ na ũthundũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũrĩmi arĩma indo iria arĩ nacio mũgũnda rĩ, maybe ndaramenya egũciendia mbeca cigana. Tekinoronjĩ nĩ ĩkũhota gũkwĩra kuma kwĩ mũrĩmi nginya kwĩ end user harĩa metha-inĩ ya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũcirĩa, mũndũ ũcio kũgũra mbeca cigana. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi ma o mwaka ma Pelham Kenya, athundũri makĩonania ũhoti wao wa kũhũra njeki ũrĩmi nginyagia na mashini cia kũmithia irio citanathũka. Lengo letu ni kuwezesha wakulima, kitu ya kwanza waweze kuweka chakula yao ili wakati wa ukame ama wakati ambao hawana wako na chakula ingine yenye imewekwa na inawekwa kwa njia ya kukaushwa. So unaweza kausha mboga, unaweza kausha mahindi. So mashini hii inafanya kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni ile tunaita pure solar ama yenye inatumia tu nguvu za jua. So we have realized that for farming to be at the top, the issue of pure or energy is an enabler. Because without that, will be a lot of issues as far as post-harvest losses. The issue of shelf life will also be affected. Ona arĩmi a thamaki matinatigwo na thutha, makĩonio ũrĩa mangĩhũthĩra mũgũnda mũnini kũrĩithia thamaki na irio ciao. We decided to come up with this system ya multi-story where we are using less space to maximize azolla production, at the same time ensuring that we have proper azolla pond management where we control what goes in and what comes out of the pond. So the system is actually developed to be able to, one, increase production, and then number two, be able to produce clean azolla that is not contaminated. Alafu number three, we are looking at land management. Number four, we are also looking at water management. Ino ni ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.